Bataraitha ya thogora wa thĩ ya thirikari yagĩrĩire gũteithia arĩmi na kũmehereria mũrigo mũnene wa thogora wa bataraitha o ũndũ ũmwe na kuongerera magetha, ĩndĩ rĩu kĩrĩa mũrĩmi arenderio kuma makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ nĩ bataraitha ya ngungo ĩrĩa nĩ thumu wa mbũri ũgatukanio na mahiga na mũthanga. Itũũra-inĩ rĩa Mũgamba Ciũria Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũracemania na David Karatai ũrĩa ũragũrire mĩhuko 10 ya bataraitha kuma thitũ-inĩ ya Embu na akinya mũciĩ akĩmĩtumũra athiĩ agekĩre mũgũnda aratũngirwo nĩ kĩmako. Tumekuta fertilizer iko na mavi ya mbuzi, inanuka mbuzi, iko na mpaka manyoya ya mbuzi, na sahii so far hatuna njia ingine ya kudhibitisha kama hii fertilizer ni fertilizer mzuri ama ni fertilizer mbaya. Mĩhuko-inĩ ĩno yandĩkĩtwo ĩkĩrĩtwo bataraitha no kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ nĩ thumu wa mbũri ũgatukanio na mahiga na mũthanga. Serikali yetu mtatufanyia hiyo kwa nini? Mnatufanyia kitu mbaya. Wewe Ruto na serikali yako hatutakuchagua tena. Wewe utaenda tu tano tu utoke. Tulipanga laini tulipanga laini tukapanga tukapanga huko kwa sirio na mwishowe tukauziwa mavi ya mbuzi. John Mushira aragũrĩte bataraitha ya ciringi 5,000 ĩrĩa kũranĩte nĩ ya ngungo, akiuga o makoretwo makĩgũra bataraitha magĩciria nĩ njega kuona ĩkoretwo ĩrĩ tabarĩra ya thirikari. Kibiki maguta nginya gwa cirio ngikira maguta ngithi ngatinda ku muthenya mugima, muthenya wa mbere ndiana fauru, wa keri ngitumana na ungiri bora ndatwarire riu ndaka ya mwico ngiuka gukunura i ni mai ma mburi. Riu kiuria kia mwico i mai ma mburi i mwakinyenderie niki? Arĩmi aya kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maugĩte kĩmako kĩnene kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ ũrĩa bataraitha ĩno ĩrendio makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ na marĩa nĩ ma thirikari. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩka ũndũ ũmwe, yũke ĩtwĩre atĩrĩrĩ, bataraitha ũyũ ĩ kũri ũguo bana wĩna mai ma mbũri ĩ na wĩna guoya nginya wa mbũri na mathiga tũtaramerewa ĩ matwĩre nĩ mwega tũbande, kana moke matwĩre bataraitha ũyũ mũragũrire ĩ ti mwega ĩ matwĩre nĩ tũgwĩka atĩa, kana nĩ kũgũkua ũcokue kana nĩ tũtuĩke compensated nĩgetha tũgũre ũrĩa mwega megũtwĩra. Na tũkathi gũciĩgĩra kũraya mũno o serious kũrĩa Embu, na nĩ tũranogire mũno nĩ ũndũ tũrakabaga raini ndukũ ta 3, tũgakaba raini na tũgĩkawona tũkorakoragwo binya mũno. Mwena wa Kibingoti Ndĩa, Susan Wambui ũrĩa nĩ mũrĩmi augĩte aragũrĩte mĩhuko 2 ya bataraitha kuma thitũ-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana no kĩroko akũrana nĩ mũthanga, rĩu makĩenda thirikari ĩthuthurie ndeto ĩno. Anene aitũ arĩa twathurire ĩ mũgũtũteithia rĩngĩ na andũ ĩ tondũ mbeca nĩ tũrĩkĩrie nĩ ka tũgũkĩbanda tũte thumu kana nĩ twĩka atĩa? Sasa tunashangaa kwani serikali yetu ya Bwana Ruto mwenye tunaheshimu kwani kulienda namna gani? Kiumia kĩhĩtũku minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ areganire na ndeto ya arĩmi kwenderia bataraitha ya ngungo. We want to ask the farmers to completely ignore those kind of bad stories because they have tested the fertilizer that we have given them. I have not and I have not received any formal complaint other than what we read from the media of anyone complaining of use of that fertilizer that is alleged to not be of any quality. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.